Muthenya wa ngũ nĩ wa ngũ na muthenya wa ũmũthĩ tugire nĩ wa ũrĩmi mũkinyanĩru, nĩ wa ũrĩmi mwagĩrĩru, nĩ wa ũrĩmi wa gũthoma nĩgetha tũkorwo twĩna kĩng'otore mũhuko witũ. Ndĩna mũthuri haha wĩhotorete gũkorwo akĩnyita arĩmi guoko, akamanyita kuma o harĩa mathomo-inĩ, akamanyita mbegũ-inĩ, akamanyita nginya indo ciaku igathiĩ thoko. Haha nĩho mbeca irĩ. Mũthuri ũyũ rĩ, nĩwe ũyũ. Awa. Kwega mũno. Ngacokia ngatho Thank you. nĩ gwĩtĩkĩra njũke gũkũ. Asante. Territory ĩno rĩ, nderwo nĩwe ũrũgamĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩĩ. Ta geithie mwĩroreri witũ, ũmwĩre we wĩtagwo atĩa. Ĩĩ. Niĩ ngũĩ ta mũthuri wa itĩo, Ĩĩ. amenye itĩo ici nĩ irĩkũ. Sawa. Niĩ njĩtagwo Gabrieli Mũcera na wĩra wakwa nĩ kwenderia andũ ndawa cia ũrĩmi. Na rĩrĩa ndamenderia ndawa cia ũrĩmi nĩ ngenaga mũno nyonete nĩ mathiĩ marĩma na marĩma magacoka nduka-inĩ makoiga indo ciao nĩ irathire wega. Mũrĩmi haha nĩgetha akũre rĩ, no mũhaka tũmũthomithie. Na mũthenya wa ũmũthĩ kĩeha kĩrĩa nyuma nakĩo, rĩrĩa ndĩraiguire atĩ Bwana Mũcira atwĩta tũthiĩ prison. Ũratwĩtire prison nĩkĩ? Tondũ nyuma na maobithaa kũrĩa, manjĩra gũtirĩ na wasiwasi nĩ kũrĩma tũrarĩma, ti kũnjoha maranjoha. Mehia marĩa ndekĩte hĩndĩ ĩrĩa rĩ. Tũrokire prison tondũ tũtũraga kũrĩa twendagia nduka no tũtirĩ twathi kuonia andũ practically atĩ mũmera ũyũ wendaga ũkabandwo tĩri ũhana ũna ũgacoka ũgatuo na ndawa ya mũthemba mũna, fertilizer wa mũthemba mũna, na tũkamenya kĩrĩa gĩthũkagia tĩri nĩ ndũĩ na ũrĩa tũngĩka tĩri ũcio nĩgetha ũhote gwĩka atĩa kũruta irio iria ciagĩrĩire. Tucoke thutha o hanini, nigetha mũrĩmi akorwo akĩgacĩra rĩ, no mũhaka twambe tũrore nĩ mathĩna marĩkũ arĩmi, especially arĩmi a Mwea, arĩmi a Kĩrĩnyaga in general, we nĩ ũkoretwo ũkĩrutithania nao wĩra thutha wa mĩaka mĩingĩ ya research, thutha wa mĩaka mĩingĩ ya gũkorwo kũrĩa thoko-inĩ, kũrĩa wendia-inĩ, ũgũri-inĩ, nĩ mathĩna marĩkũ ũngiuga ũngĩenda gũkorwo tũgĩtatua mũrĩmi wa Kĩrĩnyaga? Mathĩna marĩa tũrenda gũtatua gũkũ Kĩrĩnyaga mũno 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 niĩ ta ndĩ mwendia wa ndawa nĩ tĩri ũkorwe ũrĩa wonaga Del Monte mũthungu ũcio atũraga arĩmaga mũgũnda ũmwe inanathi rĩake riumaga rĩrĩ o ĩtungu o ta ũrĩa ambĩrĩrie Gũtirĩ kũrĩma. kuga atĩ tĩri nĩ wahĩnjire Gũtirĩ tondũ hĩndĩ nĩ araũmenya. Ĩĩ, tondũ nĩ araũmenya agacoka agathondeka ũrĩa wagĩrĩire kũthondekwa. Ũguo nĩguo ndĩrenda twĩke Mwea, andũ a Mwea mamenye kũrĩma ũguo. County government ya gũkũ Kĩrĩnyaga nĩ ĩkoretwo ĩkiuga nĩ tũgwĩka kuma rĩrĩa ũrĩmi wacokirio devolution, nĩ makoretwo makiuga nĩ tũgwĩka, nĩ tũgwĩka, nĩ tũgwĩka. Nĩ atĩa county hihi ĩkoretwo ĩgĩka kũringana we na arĩmi arĩa mũkoretwo mũkĩaria nao? Ndĩraria nawe tondũ nĩwe mũkoragwo na arĩmi ĩmwe kwa ĩmwe. County no korwo maikaraga wabici, no we mũrĩmi aroka agakwĩra haha tihahutie. Nĩ ha ũngiuga matihutĩtie na nĩ ha ũngiuga tũkũhutia twanyitana thirikari, tũnyitane stakeholders, tũnyitane arĩmi, endia, ithuothe tuge ũrĩmi nĩ witũ ti wa mũndũ ũmwe? Kĩrĩa ndĩngĩenda mũno rĩ, thirikari maobisa arĩa mandĩkĩtwo marute wĩra ũyũ wa ngirigaca na marorererie mũrĩmi ta korwo nĩ kamangĩrutanĩria mahote kuma gũkũ matuonie ũrĩa tũngĩrĩma, tũngĩrĩma mbeca ciongerereke, na nĩgetha kũrĩa thirikari ĩranegena atĩ ndĩrahota kũmahe mĩcara, mĩcara yao yongerereke, tondũ bũrũri ũyũ witũ andũ othe nĩ mahotete kũruta wĩra na wĩra ũgacoka ũgeka atĩa, ũgatuongerera ithuothe, ũgatuĩka niĩ ndĩ mwendia nĩ gũkũra ndĩrakũra, tondũ nake mũrĩmi nĩ gũkũra areka atĩa? Arakũra. Arakũra. No mũrĩmi ategũkũra angĩhinyĩrĩrĩka no nginya nacio nginyagia nduka ũgakora ĩtĩ na profit, na kĩu nĩkĩo kĩratũthĩnia na nĩkĩo gĩtũmĩte tũke gũkũ tũgerie kũmateithĩrĩria, na mũno mũno ithuĩ ta niĩ ndingĩhota kũmateithĩrĩria tondũ niĩ ndigĩkoragwo ndĩ We ndũrĩ ndĩ na charity. ũgĩ ũcio wa ũrĩmi, na no tondũ nĩ nyitanĩrĩte ndĩ gatagatĩ ka arĩmi na arĩa anene ma ndawa, nĩ ngũhota gwĩta arĩmi magoka kũrĩa ndĩrĩ na ũndũ nĩ manjũĩ, namo arĩa anene ma ndawa namo moke tondũ nĩ manjũĩ, ndĩmanyitĩre ndĩmere atĩrĩrĩ, ithuĩ inyuĩ ũkai mũtũthomithie, na inyuĩ arĩmi ũkai mũthomithio. Na nĩ ũhoro wa ma, ona kĩmenyi ũmwĩragwo ndatũire. Na twĩre we hihi nĩ value ĩrĩkũ ũrakorwo ũgĩpata ta exhibitor, na exhibitor ũrĩa ũngĩ wothe ũngĩũka gũkũ na arĩa matigĩtwo na nja rĩ, makĩigua nĩ mũroka gũkũ gũcemania na ũngĩ rĩ, nĩ value ĩrĩkũ ũrona kuma gũkũ? Value ĩrĩa ndĩrona kuma gũkũ rĩ, wona andũ mathoma rĩ, handũ ha mathiĩ ũrĩa tene kũrathiaga, tondũ by 2013 nĩ twambĩrĩirie kuona o mũrĩmi agũra tũbataraitha twakwa arathiĩ arĩma agathiĩ akorĩrwo naku nĩ athira athira, nĩ ndũrathiĩ na mbere niĩ nĩwanyita rĩu. Koguo yani marĩkia yani twarĩkia kũmanyitithania arĩmi na andũ arĩa marĩma wega, moni ũrĩa mekũrĩma wega, biacara yakwa nĩ yakũra. Ũrĩmi nĩ ũkoretwo ũgĩcenjia na tũkoretwo tũkiuga mambo nĩ digital. O thimũ citũ nĩ digital, computer nĩ digital, TV nĩ digital, no ũrĩmi witũ no nginya tũthiĩ digital. Mũkoretwo mũgĩthiĩ digital atĩa? Hihi nĩ mũkoretwo mũkĩ incorporate technology atĩa inyuĩ ta endia, gũcenjia na mahinda tũkorwo tũgĩ transform ũrĩmi witũ ũthiĩ harĩa twagĩrĩire? Digital ndĩna anake makwa arĩa marutaga wĩra ũcio, na thĩinĩ wa computer citũ kana thĩinĩ wa system citũ nĩ twĩkĩraga andũ acio, tũgekĩra namba ciao cia thimũ, tũgacoka tũgaci connect na andũ arĩa ũrona kũrĩa, arĩa metagwo yani Exhibit, suppliers, all suppliers, the othe. Suppliers. Wona tweka atĩ andũ arĩa nĩ mahotaga kũhũrĩra arĩmi, o arĩmi kũrĩa marĩ, na makama connect ũndũ ũngĩ. Atĩ mũrĩmi akĩingĩra gũkũ nĩ Nĩ arandĩkwo, aramenya, nĩ aroria. Akamenyeka ndĩ wa tebere, ndĩ wa Ona kũna. nĩ maroka na kĩndũ kĩngĩ mareta farm weather. Farm weather nĩ kuga ni thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ ũkũhota kwĩrwo area yanyu nĩ ĩkaura hĩndĩ ĩna na mbura ĩgoka ũndũ mũna, something like that. Ũguo wĩbange ta mũrĩmi. Ĩĩ, gũgakorwo kũhana na area ĩyo nĩ ĩroneka tĩri ũhana maũndũ ma mĩthemba ta ĩyo ũguo. Rĩu kĩndũ kĩa mũthemba Mambo ya ũcio. kisasa. Na thĩinĩ wa system citũ nĩ tũiyũrĩtie arĩmi. Arĩmi arĩa mokaga nduka citũ nĩ tũkoragwo tũkĩmatrace ũrĩa mathiĩte, kĩrĩa magũraga, ũrĩa mara, yani nĩ ndawa irĩkũ marahũthĩra. Tũgatwara noguo nginyagia mũndũ agakũria, tũkamenya akũrĩtie atĩa. Gũkũra, mũrĩmi akũre. Ĩni. Akũra nĩ ngũraga. Akũra na tũgũtĩtĩrithie mũno biacara yothe ĩtarĩ na mũndũ ũrathiĩ agatonga, ona yaku no kũhara. Okorwo athiĩ gũthira. Ĩyo rĩu nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũretete gũkũ. Maũndũ marĩa ndĩrakorwo ngĩrora gũkũ, ndĩrarora maũndũ ma kĩrĩu, spinach ya kĩrĩu, mboga ya kĩrĩu, nyanya ya kĩrĩu. Ĩ hihi nakuo rĩrĩa twathiĩ kũrĩa value addition rĩ, tũgũcoka twĩke atĩa? Arĩmi nĩ mararĩma, hihi inyuĩ nĩ mũrakorwo mũgĩcirikisha value addition kana processors kana andũ arĩa angĩ hihi value mũngĩongerera value? Addition hau nĩyo tũrenda thirikari ĩyo ĩtonyere, tondũ mũndũ individual tani rĩ, ndĩ busy na kũgĩra, ngĩgĩraga indo ici, ngĩendagĩra kĩrĩa ndũkuona, ndingĩhota kũthiĩ. Ndũngĩthiĩ Wĩra maũndũ no nginya mothe. ũgayanwo. Ona mwĩrĩ waku magego matitanukaga, matanuka magacoka magathi kũthĩa, magatuĩka nda. Division. Nwanyita, there is a division of labor. Nwanyita, rĩu tondũ ndĩraruta indo ici, rĩu nũkuona nyamũ ta ici nĩ ciakũra, nĩ njega mũno mũno. Mũrĩmi ũrĩa ũkũrĩma nyamũ ici maybe ndekũmenya rĩu angĩciĩka atĩa makĩria ya hau. Nwanyita, rĩu koguo nĩ tũroria thirikari no nginya ĩtonye ĩtũteithie, kana kana nĩ atĩa? Nĩ ũhoro wa ma, nĩ ũhoro wa ma, na niĩ ndĩrakena mũno nĩ gũkorwo arĩmi gũkũ nĩ metĩkĩrĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ twatinda gũkũ tũgĩthiũrũrũka nao, tũgĩthomaga, tũgĩkaga atĩa. Ĩ hihi we rĩtana rĩaku kũrĩ arĩmi arĩa maugaga niĩ na ngorwo ngĩtana hingo ciothe, ũkai tũthiĩ, ũkai tũthiĩ, ona ta mweri ũyũ wothe niĩ ngoretwo ngĩmera ũkai tũthiĩ handũ hothe waigua monanio ma ũrĩmi, kũu nĩkuo ũgĩ ũrĩ. Rĩtana rĩaku nĩ kũrĩkũ, nĩ rĩrĩkũ kũrĩ arĩmi, monanio maya na mangĩ na mangĩ? Matikagonderere kũthoma, tondũ mũndũ mũgĩ ndoraga. Ĩni, mũndũ mũgĩ ndoraga, nĩ agĩaga na idea. Thĩna ũyũ woka mwena ũyũ, nĩ eciragia angĩhota gwĩka atĩa next. Koguo andũ nĩ moke kĩthomo, nĩ moke. Ona ndikũnoga nĩ kũgeria gwĩta andũ arĩa matũteithie gũthomithia andũ aitũ. Onokorwo nĩ mũgũnda ũkũhoya kwa prison. Ũyũ wa prison tena, prison nĩ ndĩraigua mangenetie mũno. In fact, maraugire mũgũnda ũyũ kũringana na ũrĩa maronire tũgĩka, matũhe nginya rĩrĩa tũkaigania, na ndigwĩciria nĩ tũkaigania. Tondũ gĩthomo tũgũtũra tũthomithĩtie andũ. Gĩtithiraga. Mwanjirie hana hihi, ũngĩona ũngiuga vision yanyu nĩ ĩrĩrĩkũ ya gũkorwo tũgĩthomithia arĩmi? Vision itũ nĩ rĩrĩ, nĩ kuona mũndũ wĩtagwo mũrĩmi akĩgacĩra. Nwanyita, eh? Akĩgacĩra, that is, ũngĩthiĩ gwakwa office kwandĩkĩtwe "Beyond buying and selling". Beyond buying and selling. Ni kuona mkulima akinawiri na akistawi. Atajirike na wewe utajirike. Ndio ũguo rĩ. Tũrore Big Four agenda ya gũkorwo tũkĩhũnia ta bũrũri. Tũkoretwo tukiuga thirikari ndĩrathondeka mawĩra, mawĩra no gũthira marathira. Niĩ nani ngoretwo ngĩmera mawĩra mekuo ũrĩmi-inĩ, tamarĩrie. Ũrĩmi ũhana atĩrĩrĩ, ũngĩrĩma mũgũnda ũyũ ũtekũrĩma wega, no ũrĩma, no ũrĩme eka 10, no maciaro makorwo nĩ maga eka gaka, maga eka kamwe. No tũngĩgĩa na ũgĩ, tũkũnindi kũrĩma eka 1, ũkagĩa na irio nyingĩ mũno, na koguo mũgũnda ta ũyũ na no ũigane andũ maigana ũna marĩme na magĩe indo, provided mekũkorwo mena ũgĩ wa kũmenya tũrarĩma mũgũnda ũyũ witũ twerekeire nakũ. No angĩkorwo no kũrĩma, yani o ũguo ũrĩa andũ matũraga marĩmaga, ũrĩrĩmaga. Ndĩmeraga kũrĩma to kuoya icembe. Nĩ ũkoya ũgĩ. Icembe, ũgathiĩ ũkarĩma nginya mbere, ũgacoka ũkainũka ng'o. Rĩu weka atĩa? Nĩwona, eh? Kuma hau andũ anake aitũ nĩ mekũrega ũrĩmi. Arĩri anake a Mwea nĩ makoretwo makiuga mawĩra nĩ mathirire, ithuĩ no Mawĩra twethire. Matirĩ mathira. Kĩrĩa kĩathirire nĩ ũgĩ wa kũhota gwĩciria ũrĩa ũngĩka wĩkane na tĩri ũyũ twaheirwo nĩ Ngai. Tĩri wĩho. Tondũ maũndũ mothe nĩ makathira, no ndeno ndĩkaigania. Hau nĩho mbeca irĩ. Ĩni, ndeno ndĩkaigania. Ũmenye harĩa Ĩni. ũkũhũnĩra onawe. Ĩni. Ũhũnie andũ, Ĩni. ũgĩe kĩndũ. Ĩni. Ngwenda rĩu ũkorwo ũkĩarĩria bũrũri wa Kenya wothe. Nĩ tũkoretwo tũkĩrora, tũkarora mbeũ njĩthĩ na mũno niĩ njugaga tabarĩra ĩno rĩ, tũtigweterera o rĩrĩa tũgakũra atĩ nĩo tũkanjia kũrĩma. We ndũnanjia kũrĩma, we ndũnanjia kwĩingĩrania na ũrĩmi rĩu. Ũrĩmi wa gũkora na nĩ gũkorwo ũgĩtigĩra mũndũ ũngĩ. Ngwenda tũkorwo tũkĩarĩria andũ arĩa marauga niĩ nganjia kũrĩma atĩ ndatiga wĩra kana nganjia gwĩka ũrĩa. Rĩrĩa ũgoka kũrĩma watiga wĩra, ũgakora wĩ used na ndũgakora yani ũgĩũka kũrĩma ũndũ ũngĩkorwo wĩna idea ũgũkũria. Ũgoka ũkĩgeria kwambĩrĩria na kwoguo ũkambĩrĩria thutha wa gũkorwo ritaĩte, ũgakorwo ũkĩambĩrĩria rĩrĩa ũrathira we mwenyewe. Ũtarĩ na hinya. Ĩĩ, rĩrĩa ũrathira. Na angĩkorwo ũkambĩrĩria ũkĩthira rĩ, then surely nĩkĩ ũgoka kuongerera thĩinĩ wa ũrĩmi? Hatirĩ. Nothing. Wanyita. Ũgĩe ũgĩ o rĩu. Ũgĩe ũgĩ o rĩu ũtwarithie. Ona ta rĩu biacara ta ĩno yakwa for instance, rĩrĩa ndamĩambĩrĩirie 1984, ũreciria nĩ rĩ? Nĩ gatene we. Nĩ gatene. Ndarĩ na mwaka na. Rĩu 1984, ndecirĩte kũrĩa ndaugire ngweterera, rĩrĩa ngaritaya nĩ ngoka kwambĩrĩria biacara ĩno. Gũtirĩ idea njerũ. Ĩĩ, gũtirĩ ũndũ mwerũ Ũngĩkora. ndĩngĩhota gũka gũthoma, tondũ nĩ maiciria nĩ makũrĩte. Ĩni. No rĩu tondũ nĩ gũkũra ũkũrĩte, ona ngĩkinya harĩa nginyĩte, kwĩna andũ angĩ rĩu marona ũrĩa njĩkĩte, moke mateithĩrĩrie gũtwarithia. Ĩni. Extension offices nĩ ikoretwo ikĩaga mũno na arĩmi magakorwo makiuga ithuĩ ona tũtirakinyĩrwo, no gũkũ nĩkuo extension offices nĩgetha tũkorwo tũgĩtĩria harĩ ta mere makũmũruta kũ inyuĩ rĩrĩa mũroka gũkũ monekaga kũ rĩrĩa mũroka gũthoma gũkũ na wanjĩra mũgũnda ũyũ ndũkũhingwo no ũgũthiĩ na mbere na kũmathomithia. Ithuĩ Ta mere tũkoragwo ithuĩ rĩrĩ. tũtigweterera extension offices cia thirikari tũgũka gũkũ. Gwitũ rĩ, gwitũ tũkoragwo New Downtown Mwea. Kũu na tũkoragwo na nduka ĩngĩ kũndũ gwĩtagwo Kudus. Nĩ tũkoragwo na nduka ĩngĩ Kĩanyaga, ĩngĩ Kĩrũya na twĩna ĩngĩ Ĩkagio. Koguo at least nĩ tũkabĩte area Area. ciothe cia Kĩrĩnyaga. Nĩ tũranyitanĩra. Koguo mangĩenda gũtuona wherever kwĩna nduka icio citũ nĩ tũkoragwo. No ningĩ muoroto nĩ tũkorwo tũgĩka show ĩno every year nĩgetha andũ matikariganĩrwo nĩ ũrĩa mathomete na mathiĩ makĩongagĩrĩra kũmenya na morie ciũria nyingĩ makĩria. Asante. Ĩni. Niĩ ngakena mũno. Thank you. Na nĩ ngũka o rĩngĩ na nĩ ngũrehe arĩmi Asante. mathome. Ĩ, New Downtown. Nĩ ũrakĩigua New Downtown tũgũthoma tũhĩge nĩgetha twĩtongie. Ĩni. Gũkũ nĩ gwa kayũ ka mũrĩmi. Thank you. Ngiumĩte gũkũ o arĩmi marĩ o gũkũ manjĩre o rĩ marathoma atĩa na makũgĩa mbeca atĩa. Ndũgathiĩ haraya. Marĩtwa makwa nĩ Julius Gatimu, ndĩ mũrĩmi nĩmagĩrĩra Ndibatha na ngarĩmĩrĩra Ngariama. Na njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa kuona mĩrĩmĩre ngũrani, nyone kana kwĩna mĩrĩmĩre ngũrani kuma kũrĩ ĩrĩa nĩmaga, njoke menye kana kwĩna new varieties cia mĩmera ciumĩte, ndĩngĩkorwo ndĩtarĩ ndarĩma, na nginya ona mĩena-inĩ ya mandawa, no nyende kĩrĩa nĩ ndamenya mũno ũhoro wa mandawa maingĩ ndĩtarĩ ndabũthĩra, na ngwĩciria ndabaidika mũno ũmũthĩ. Tugaga mũrĩmi mũgĩ nĩ mũrĩmi mũtare, na we ũkĩte gũkũ kũmatha ũtaro ũyũ. Kwe kuma rĩrĩa wanjirie kwamũkĩra mataro, ũngĩringithania rĩrĩa ũtataragwo na rĩu ũratarwo, nĩ rĩ kwĩna umithio? Rĩrĩa ndĩratarwo kwĩna umithio, rĩu kwĩ maũndũ maingĩ ndĩramenya ma varieties ma mandawa na maũndũ mangĩ, no umithio wothe wa ũrĩmi, ũrĩmi nĩ business, na thĩinĩ wa business no nginya wikie mbeca kuo iria twĩtaga capital, na wikie knowledge ku, no ũcoke ũrute mbeca kuo. Rĩu knowledge iko, capital iko, lakini twakinya barĩa kĩrĩa mwena-inĩ wa kũrĩkĩrĩria ũrĩmi rĩu ta mwena-inĩ wa magetha, mũrĩmi akaga mbeca, na bau nĩbo ũrĩmi ũraremera, na nĩbo nginya andũ anini mararemwo nĩ kũrĩma. Na hihi we wĩ ta mũrĩmi mũgĩ, tugaga kĩhĩngĩca gĩtigũtũrũgamia, we wĩkaga atĩa kũhũrana na ihĩngĩca iria ũkoragwo nacio ũrĩmi-inĩ waku? Rĩu ihĩngĩca iria nyonaga ĩ iroka, mimi najua kumbadilisha, nabadilisha kutoka mmea mmoja hadi mmea mwingine. Ta rĩu for example, gwitũ ndakwĩra nĩ Ndibatha, na Ndibatha nĩ kũndũ kũrakũra mĩra mũno, na mĩra ĩna mbeca. Tayari areas imwe iria ndĩrarĩmaga vegetables na mbembe, nimeweka miraa huko na ninapata pesa. Riu that change nä tå mä te mbote kuona mbeca na mwena å cio. No reke njuge mĩmera mingĩ ĩrĩa ĩrarĩmwo ũmũthĩ, mũkulima ndarakinyĩrĩrwo nĩ mbeca, na nĩkĩo ũrona nginya andũ aya anini makĩrega gũcoka mĩgũnda, tondũ mũndũ nĩ ararĩma, akarĩma, akarĩma, wakinya barĩa finishing point, wakinya ba kwendia, ũgakorwo you are getting nothing. Njĩtagwo Anne Wangũi Mũturi, gwitũ nĩ gũkũ Gathigiriri. Nĩmaga mũcere, ngarĩma nyanya, ngarĩma mĩciri na ngarĩma watermelon. Ngwendaga gũthoma ũhoro wa kũhũthĩra ndawa na ũhoro wa mĩrimũ ĩyo ĩroka ya kũnyita mĩmera na maũndũ macio mothe nĩ ndamona gũkũ. Na rĩu tũraciona ihandĩtwo, rĩu tũkona kĩndũ kĩu ũrĩa gĩkũrĩte. Rĩu ona ũkĩrwo kĩhũthĩrĩte ndawa ĩrĩkũ nĩ ũrakĩona. Rĩu hau nĩ tuona ũndũ ũcio wĩ mwega. Kahinda kararĩ na hau rĩrĩa tũrarĩmaga watermelon rĩ, gũtirakoragwo na challenges nyingĩ cia mũrimũ ũyũ wa yellow ũkĩte. No rita rĩrĩ nĩ kũragĩire na yellow nyingĩ ĩroka ĩrathũkia mĩmera yothe. Ona gũtirĩ kĩndũ tũragethire, ta nĩndĩrahandĩte ĩka ng'ima ndirĩ kĩndũ ndĩragethire. Nĩ ũndũ wa mũrimũ ũcio wa yellow, ngerwo ndawa ĩno nĩ njega ngahuhĩra na ndũnathira. No rĩu nĩ ndagĩa na ũgĩ ũngĩ, tondũ nĩ ndona melon iria ihandĩtwo cia rika rĩu rĩakwa, na ndona ndawa iria irahũthĩrĩte na ngona nĩ njega. Rĩu hau nĩ ndagĩa na ũgĩ ndigũtiga kũrĩma. Kumana na wĩroreri waku wa tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi, nĩ maũndũ marĩkũ ũthomete na hihi nĩ ũma-apply-ĩte na hihi nĩ magũteithĩtie? Nĩ ndeithĩkaga tondũ kĩrĩa nĩmaga ta mĩciri rĩ, kwĩ hingo yokĩte Kayũ ka Mũrĩmi, na ngĩona mũndũ ũrakinyia tani 5 ĩka ĩmwe, na ngĩthikĩrĩria ũrĩa akũrĩtie, na niĩ rĩu nĩ ngeretie tondũ ta rĩu ndĩ mũhandu mĩciri. Rĩtana rĩaku kũrĩ andũ arĩa maugaga, ah, niĩ nĩ njũĩ, niĩ ona gũtirĩ ũndũ maranjĩra. We kumana na experience yaku ya gũthoma kũrĩa karabiceni-inĩ, gũthikĩrĩria, gũka monanio ta maya, ũngĩmera atĩa? Ndingĩmera rĩrĩa maigua monanio mekuo rĩ, mũndũ nĩ ate mũthenya ũcio oke, tondũ kĩrĩa ũkuona hau na maũndũ marĩa ũkũbundithio nĩ megũgũteithia ihinda inene rĩgũka. Kũrĩ atumia, kũrĩ airĩtu aitũ arĩa marauga niĩ ndingĩikara gĩcagi, nĩ ndarĩkia ũndũ, mũgũnda akaũtiga. Kũrĩ anake aitũ, rĩtana rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Rĩtana rĩakwa nĩ macoke mũgũnda, ũhande kĩndũ kĩnini, ũthiĩ ũhandĩte kĩndũ kĩnini kĩnini, ndũkahande kĩmũgũnda kĩnene, ũhande sehemu nini ĩrĩa ũkũhota gũtungata wega, ĩkũrehere baida nene, tondũ nĩ ũkũhanda kĩndũ kĩnene gĩthũke, tondũ ndũrĩ na hinya wa gũtungata, tondũ ndũrĩ na mahiũ ma gũtungata. No wahanda kĩndũ kĩnini rĩ, nĩ ũgũteithĩka, tondũ kĩu kĩndũ kĩnini nĩkĩo gĩgũtũma gĩkũhotithia ũkũrie kĩndũ kĩnenanene. Niĩ ndanaumagara hana kondo karĩa ka nyeni, kaumagaraga kahũtie gagĩcoka nĩ kahũnie. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrakĩona nĩ hũnĩte ũgĩ na ngagũthomithia. Ũyũ ũgĩ tũgayanaga gũkũ gwa Kayũ ka Mũrĩmi. O mũthenya wa wetatũ tũgacemania kuma thinacara, ng'ombe ikĩingĩra, tũkauga tũkũingĩrania nacio, tũgathoma ũgĩ ũyũ. Njĩta Mũciri FM Mũrĩmi Digital. O kinya kiumia kĩngĩ tũtigĩcemanie, tũthome, tũhĩge, tũgĩe thendi mũhuko.